Thikũ ĩmwe tu thutha wa mbunge athure kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gũcemania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, rĩu njatũkano ya kĩũteti kaunti-inĩ ĩno nĩyororoete. Gĩikaro-inĩ kĩa mbunge na Gachagua, maũndũ ma bata ta kũnina ngũrani cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria a Kiambu nĩ ĩrarĩrĩirio, ngũrani iria ikoretwo igĩakĩrĩria mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũkoretwo na guoya wa gũthararia motungata. Mũmbunge George Koimbũri augĩte ngũrani yake na Wamatangi umanĩte nake kwaga kũmba thirikari yake wega, kũremwo kũrutithania wĩra na mũingĩ na atongoria, ũndũ ũrĩa ũhotometie motungata ta ũthondeki wa bara cia matũra, o ũndũ ũmwe na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Nĩndĩrahanire tarĩ ndĩna topic kana nĩndĩrarĩrĩrio na njĩra nene mũno tondũ niĩ ndagĩthi kwĩ mũingĩ nĩthiaga na ngera andũ gavana nĩaregete kũrutithania wĩra na ithuĩ na ona MCAs nĩ maranegena na plus agagĩkorwo ona ndarĩ ahota gũthondeka thirikari yake ya Kiambu. Ĩndĩ Koimbũri augĩte Wamatangi nĩehĩtĩte gũcenjia mũrutĩre wake wa wĩra, akiuga nĩmekũmũhe kahinda ga gũcenjia, gũkũ akĩũria ma MCA gũthiĩ na mbere na gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa gavana nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩmagunĩka na gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari. Korwo ena foundation yake meitaga Wamatangi Foundation, nĩo makoretwo makĩoneka mashinani, nĩo makoretwo makĩheana ngoro nĩ ũhoro wa basari, nĩo makoretwo makĩoneka magĩthiĩ project-inĩ tũrĩa tũnini tũrekwo nĩ county government, tũkoria andũ arĩa mathurirwo nao meku. Ũguo bara ĩgakorwo ĩ nene mũno. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mũceke augĩte mũbango wa kũhagũra Wamatangi nĩ ũrũgamĩte, akĩoneka gũkenerera gĩikaro kĩa mbunge na Gachagua, akĩhinyĩrĩria bata wa atongoria kwaranĩria nĩguo gũtwarithia Kiambu na mbere. Maraiguithanirie atĩ nĩmakũruta wĩra me hamwe na gavana na members of parliament, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ wa Kiambu arenda gũkorwo nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ wa Kiambu na bata wakĩo no kũrutĩrwo wĩra. Maũndũ maya mangĩ mothe ma siasa nĩ side shows. Mũceke augĩte ona ma MCA nao nĩmerĩgĩrĩire gũcemania na Gachagua nĩguo gũthondeka mũtaratara mũkinyanĩru wa kũgacĩrithia motungata, akĩhoya aikari na atongoria kũhe Wamatangi kahinda akinyanĩrie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. No rĩmwe nĩgũbataranagia baba ũngĩ nĩgetha nake oke athikĩrĩrie na ahote kũnyitithania mũciĩ hamwe wega. Na kuo nĩ njũĩ tũngĩtwo nĩ deputy governor, nĩ deputy president, tuthiĩ tũkaranĩrie, ithuĩ twĩ tayari tũmũtambũrĩte ta mũtongoria witũ gĩkĩro gĩkĩ kĩa Mount Kenya, nĩ tũĩ mũgambo wake ũrĩa angĩtwĩra no tũtuĩke wa kũwathĩkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.